Rirarĩ igongona rĩa gũthomithia aikari ahunjia njũmwe na atwarithia a nduthi igũrũ rĩa gwĩthema mĩario na ciĩko cia ũcogeri na iria ingĩrehe ngũĩ na muoroto wa kũhukia rũmena rũrĩa rũkoretwo rũkĩyumĩria thĩinĩ wa matũra mamwe ma Mount Elgon hĩndĩ ya gĩthurano. Lakini siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya mradi ambao unaitwa Western Kenya Peace Initiative, ambao lengo lake ni kuhamasisha na kuhakikisha kwamba jamii zetu zinakaa kwa umoja na pamoja, hasa tunapokaribia uchaguzi wa 2022. Hizi vikundi ambazo tumetarget ni vikundi ambazo zinazurura ama zinatembea kwa mara na hasa wanaboda ambao watakuwa ni kigezo muhimu kuweza kutangaza amani kila mahali katika sehemu hii. Kamishona wa kaunti ya Bungoma augĩte atĩ ũnyitanĩri wa aikari nĩguo ũgũteithĩrĩria kũhukia ũhaguku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire matũra mao na kũmagithia thayũ. Mara mingi wanatumika kwa njia baya ya kisiasa, na washauri ya kwamba wakati huu wajiepushe, kwa sababu hata ikiwa tunaongea mambo ya amani na tutakuwa peace ambassador, sio kusema ya kwamba mtu akifuja sheria ama akiamua kwenda kinyume na vile tumekubaliana ati afuje sheria haitamuandama. Andũ ethĩ nĩo makoretwo makĩhũthĩka gũcogera ngũĩ hĩndĩ ya kambĩini cia ũteti, na nĩkĩo atwarithia a nduthi marahũthĩrwo harĩ kũhunjia thayũ, kuona aingĩ ao nĩ anini mĩaka na nĩ mahotaga gũthiũrũrũka matũra-inĩ maingĩ ma Mount Elgon. Bungoma County tuko na wanabodaboda 62,000 na kila mahali wako katika kila sehemu. So tukiwatumia hao, ujumbe utasambaa kwa haraka sana, na wao pia wana interact na wananchi mara kwa mara. In every minute somebody is on a bodaboda, and so every minute we are passing a message. Miaka 10 mĩhĩtũku andũ 600 nĩ makuire hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha wa gĩthurano, na kũrĩa gĩkundi kĩa imaramari cia Sabaot kĩahũthĩkire gũcogera ngũĩ, kwagagia na kũrehera mũingĩ mĩnyamarĩko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.